Ngumo ya Solomon Weru kuma itũũra-inĩ rĩa Ngorano gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ĩringithanagio na ya Ndegwa Ndui. Mũcambĩki wake ceceni-inĩ cia Kameme TV na Kameme FM ĩtũmĩte uge ũgakinyanĩra wa atĩ ngumo ndĩigana mwene. No ona kũhana ũguo mũtũrĩre wa Werũ ũrĩa na rĩtwa rĩa ũcambĩki oĩkaine ta Thũ ya Ngoma nĩwoire mwerekera mwerũ mĩaka ta ikũmi mĩthiru rĩrĩa acemanirie na mũtino wa barabara ũrĩa rĩu watũmire agatuĩka mũhoi na hamwe na kĩrĩa ateithĩkĩte nakĩo kuma kũrĩ andũ a wendi mwega nĩ gakari gaka ga kũmũteithĩrĩria mĩthiĩre-inĩ. Ndumĩra wĩra harĩa ndarutaga wĩra wa kwendia nyama. Ndathiĩ ndakombora bodaboda harĩa ndakomborire bodaboda ĩkĩnyinũkia, nĩ yokire ĩkĩgũthwo nĩ ngari na thutha. Yagũthwo na thutha ngingo ĩkĩnyitana, ngĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo spine injury. Mbere ya gũcemania na mũtino ũyũ, Thũ ya Ngoma nĩerutagĩra wĩra wake na kũrũgamĩrĩra mabataro make kĩũmbe. Ona gũtuĩka ihinda-inĩ rĩa gũcemania na mũtino ndahotete gũkorwo akĩte nyũmba njega ya gũikara. Otiga gathingira karĩa aikaraga agimara na icera-inĩ ritũ gũkũ tũrakora nyũmba ĩno yakũrire na gũcora mbica ya gĩconoko na bata mũnene. Rĩu thĩna wakĩnyita rĩ, wa mũtino ũcio wa barabara wakĩnyita rĩ, mũndũ akĩrĩ mwanake ambagia na kaimbu, agĩaka kaimbu ta karĩa rĩu agakĩingĩraga nĩgetha agĩcoke akĩrũge ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu thĩna wanyambia rĩu hau ona kinya rĩu ndirĩ ndakinya gũkorwo ndĩyakĩire kanyũmba ke kega, rĩu njikaraga kaumbu karĩa karĩ ha? Karĩ ha. Akĩaria handũ-inĩ ha macambĩki, Njeri Mbemba augĩte atĩ nĩ marĩ na mũbango wa kwamũkĩra no agaikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega manyitanĩre nao. Nyũmba ĩyo nĩ ĩraura, nyũmba ĩyo nĩ ĩragera maria kũu thĩinĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩraingĩria heho, ũguo tũkiuga ithuĩ tũhana ta macambĩki kana ta arata ake rĩ, Nĩ tũkũhoya kũnyitanĩra na andũ a wendi mwega. Na ithuĩ no twende agĩe na mũciĩ mwega wa gũikara, tondũ ti kuuga ũguo ahaanire, ti kuuga ndangĩthiĩ na maũndũ macio mangĩ ma ũmũndũ ma mũtũrĩre. No twende ona ithuĩ aikare handũ hega. Kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda na mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio na ũngĩenda gũteithĩrĩria thũ ya ngoma no ũmũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba Kĩbũgũ mũgwanja ĩmwe igĩrĩ mũgwanja inyanya ithano ithathatũ ithano ithathatũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Ngorano nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.